Thengio nima otoguo wauga umuthi tukire guthurima tabarira cia uthii wa na mbere guku gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Twina mubunge wa Maragwa hamwe na aikari a guku miti-ini amu nimakenete thutha wa gwikirirwo rami barabara ya kuma miti-ini guthie Kagaa, na ni barabara ituire igitango kuri aikari, kuri onjoria, oro umwe na kuri atwarithia a nduthi aria makoretwo magithinika. Ndikwenda kwaria muno, ngwenda tunyitanire na mubunge wa guku Mheshimiwa twire barabara ino ni amarathondekire na iguteithia matura mariku. Thengio muno, turaria twi thiini wa itura ria Thangira. Barabara ino irathondekirwo ni mucaina uyu urathondekaga Keno Sagana Marua Road, na ithondeketwo iri ngerenwa ya barabara iria ndageririe kwihoya tuheo ta andu a Maragwa, tondu barabara ino kumagia Keno guthie nginya gwa Thamaki thiini wa Murang'a County, Maragwa constituency, na ndita murugamiriri wa Wanjiku wa Maragwa constituency ni ndoririe niki tungiteithika nakio, tondu ni tukiui ni iragwo na igitunywo mwana ni ikagirio rungu, na koguo ngikiuria ni atia andu aitu mangiteithika, na ni twaheirwo barabara inya, neno ni imwe, ona ko ti barabara nene, ino ni imwe ya iria twaheirwo cia gutigirira ni twaingiriria andu aitu, nigetha ona makionaga barabara irio ri irathondekagwo na ni irateithĩtie ciana ciao tondu ni irandikitwo nyingi, monio nao no magitiga maingiririo. Na koguo barabara ino yumite haha miti-ini ikagerera nginya Kagaa shopping center, ikaimira nginya haria Karigo-ini haria Santa Mall, ikanyitana na barabara iria yumite Keno ithiete Sabasaba nginya Murang'a. Na koguo turi akenu na tukera thirikari ni thengio, tondu ni ahingura matura maya, ni atuhingurira shopping center ino. Ungirora mwena na mwena ni ukuona hena tauni yambiriirie gukura, no ni iraremereire tondu barabara ino kwoira ni irakoragwo njuru muno, na itura riri ni ria Black Cotton kana tiri wa riumba. Koguo tugite na rami ino ni kuonania riu tauni ino ni gukura, na ni murona ona ni kwambiriirie kugia na andu maraka nyumba cia ngorofa nigetha guikarwo, tondu o haha hena secondary school na hena primary, na koguo kuri ona arutani handu ha guikara Keno maikarite guku ni megukuhiriria. Ruriri ni ihinda ria wira, na wira ungikorwo ni murute ni thirikari ni wega ni kuga ni murute, tondu riu broti ino ni kuneneha, na ya neneha aria maraiga biashara no mekwandika na Victor, nigetha we ukiruta wira uyu uraruta nake mwanake ungi kana muiretu ahote kwandikwa guku kana yandike, tondu ni tumatwarite Technical Institute na makeruta mawira ma moko, ni mekuiga salon, maige inyuthi na maige horo wa welding wa gucinira. Koguo no njuge ni miaramano. Itana kurekereria Mheshimiwa, ni njui wi muteti, ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua etanyitwo guthie bunge-ini ya Senate kiumia twerekeire, ritana riaku ni ririku na njira nguhi? No ndikiuga ni turarikanirie na ndereti ino thiini wa National Assembly, na nie ndirari umwe wa kurugama na mundu witu, tondu nyumba na rika riragwo ritiumanagwo, na ndereti riu irorete kuria Senate, na ritana riakwa ni kwira ajumbe aria twinao mari senators magerie kurora undu uyu na uigiririki uria wagiriire kumana na ngoro ciao, ni tondu maundu mamwe marakigwetetwo hau, tondu yo ni nyumba ya kugeranio kana trial chamber gukira National Assembly, ni mekugia na rita ria guthurima evidence iria igukorwo ikiheanwo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua, o undu umwe na mawakiri make guthurima document nacio cia uria uramuvaga motion ino kuria National Assembly Mheshimiwa Mutuse, nigetha mathikiriria na mona uira wa ndereti iyo mamitue na kihoto membere wa Ngai. Thank you muno. Nijue nitugukorwo tukiaraniria nawe ni undu wa mohoro maria mekurumirira na njira nguhi muikari wa guku twire barabara ino ikumuteithia atia tatwarithia nduthi na njira nguhi. Aritwa jitagwo John Jenga. Ni ngenete muno ni gukorwo nturiteirwo wira uyu muthaka muno turi atwarithia nduthi, turagiikite gwa kahinda karaihu muno tondu wa ndorere irakoragwo haha uguo, na nitukenete ni tondu wa maundu maria mega mokite guku uguo handu nduthi. Maundu maria turona nduthi citu ni kwa guthuka na ni guthii na mbere na gwika atia na kuruta wira thiini wa andu aria mari kuo na aria turarutira. Amen. Nijue nitugukorwo tukiaria na andu angi athuria guku ahuri biashara mohoro maria megukorwo makirumirira, na handu-ini ha muhuri bica witu Dennis Kabirũ kuma guku Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia, gucokeria mwarothi na mbere na mohoro.